Today, we have 538 people who have tested positive after testing 6,195 samples over the past 24 hours. Kamĩtĩ ya mwanya ya Senate kũria wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũthuthuria ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti citiganĩte rĩrĩ ithabu rĩa arwaru rĩthiĩte na mbere rĩkĩongererekaga. Atumia arĩa marongithia kũrio magĩe na wĩmenyereri mũnene makĩongithia mahinda-inĩ maya ma mũrimũ wa COVID-19. Tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, mĩkora ĩyo ĩkire ũguo rĩ, nĩa na marũgamĩirwo nĩ borithi rĩ, nĩkĩ? Thirikari kũrio ĩingĩrĩre na kũnina ndũgamano ya kĩharo kĩa onjoria thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na andũ maranyotera kĩharo kĩu. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ agĩkũrehera rũgano rwĩgiĩ riri wa mũtitũ wa City Park gũkũ Nairobi.